Filas TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo ne internet na ndekire na thina no tuguthie na mbere ni tondu wa Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hinya muingi na ni ari utorania muingi. Thank you. Twithini wa Akorinitho wa mbere 10 na turaria uhoro wa itu tondu lilitwo itu riria iria-ini riria. Bwana asifiwe sana. Itu riria na iria-ini riria ri ni kuga ni undu wari ho. Maandiko makoiga atia na magitwikania othe mai-ini iria riria. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka iria-ini riri ona andu aya matongoretio ni itu riria riatongoranagia ni kwari na gutwikania. Na gutwikania kuria matwikanagia ariu na ari ithe witu gutiari kuhuthu. Rugendo ruru rutiari ruhuthu, rwari rugendo ruritu. No ni ngugoca Ngai wa iguru uria warekagiriria itu riria tondu ni amenyaga na ni amenyete kuria guothe Isiraeli megukorwo magithie egukorwo ari Ngai wao na egukorwo ari hamwe nao. Musa ni ataukagwo mundu uria mwirite na mundu uria mutongoretie ni Ngai mwene uhoti na Ngai mwene hinya ariu na ari ithe witu. Ithui ni turatongorio ni itu ria Roho Mutheru no ni turakinya handu twi njira-ini ya Roho Mutheru tukaregenyuka tukoima wega-ini wa Ngai tukoima utugi-ini wa Ngai na tukoima gweterera-ini na tukagia na ihenya muno na andu a Ngai mathiaga na mubango. Tukagia na kuguthuka muno tondu hena kiria tutagetete na meciria maitu na ngoro citu. Mwathani arogocwo. Uguo gatagati-ini ka andu aya guthie mahumbeirwo ni itu mathiaga na makinya ma Ngai matwikanagia mateithitio ni Roho Mutheru wa Ngai matwaranaga na Ngai muthenya na utuku ariu na ari ithe witu. Na itu riria ria ikuruka ni kwamenyekaga ni kwagia na presence ya Ngai ni kwagia na hinya wa Ngai ni kwagia na utorania wa Ngai na matiaririkanaga thu ciao ni imoimite thutha o marorire mbere matekumaka uria na thutha gutari tondu marikia kuona thu cia Isiraeli thu ciao ni ciakunikanio ni mai matiacokire kumaka ringi. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha maundu-ini mothe. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamũra-ini ga keri othe magitwika ta makibatithio. Haho nyite muno othe magitwika ta makibatithio matwike andu a Musa mari itu-ini riu ona iria-ini riu mari kuria thiini wa iria-ini riri ari na mari thiini wa itu-ini riri ari umenye me mai-ini. Musa ni muthinjiri Ngai ni ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo na mai ni maya na maratwikaniria rungu rwa mai. Uguo andu acio makihana andu aya ari ni maamurwo ni matherio. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũigua maandĩko maroiga atia magitwika ta makibatithĩtio matwike andu a Musa. Uguo andu aya ari ni matheririo na mai na Roho ni matheririo na mai na Roho nigetha methambe tĩri wa kwa Firauni nigetha methambe mihianano ĩrĩa matũraga megiritanĩtie nayo makibatithio
makiamurwo ringi nigetha magikinya murimo uria makorwo mari atheru. Mwathani arogocwo. Na ndi kana nitwanyitanira hau. Maandiko maroiga atiriri, othe magituika ta makibatithitio, matuike andu a Musa mari itu-ini riu ona iria-ini riu, makibatithio, makihana ta mabatithitio, magituika ta mabatithitio thiini wa presence ini ya itu riu na thiini wa mai-ini macio. Mwathani arogocwo. Makihana ta mabatithio, magiciarwo ringi nigetha mohorwo ukombo wa kwa Firauni. Ha kugereria iria-ini riri, andu acio Musa ndangihotire kugia na time ya kumabatithia, ndangihotire kugia na time ya guthondeka kibatithio na registration iria cietagio ngiri o kanitha ugithie kubatithio kana 200 matingietirio, gutingionekire ihinda riu ona ya gwetia nduhi, na mabatithanirio hamwe andu agima na ciana tondu matonyire itu-ini likimatongoria likirugamirira presence ya Ngai. Hinya uria uharurukaga riria mundu abatithio na mai matheru. Mwathani arogocwo. Hinya uria urekagiririo na nigetha andu aya maguukirwo ni hinya wa itu riri na hinya wa gutuikaniria mai-ini maya, nikio Jesu aingira rifa Jordan maguru-ini ma mundu gwitwo Johana Mubatithania. Roho presence ya Ngai ikionekana itariĩ ta ndutura, roho mutheru wa Ngai agiuka atariĩ ta ndutura. Naguo mugambo uria maiguire wari wa confirmation ati uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno, muiguagei na mumwathikagire. Mwathani arogocwo. Andu othe magicũthĩrĩria na gutire mundu utaiguire mugambo ucio. Uguo mugambo ucio ndwa confirmirwo o moko-ini reke tutue Johana Mubatithania na muthinjiri, o matũ-ini ma muthinjiri Ngai uyu gwitwo Johana, o mubatithania uyu gwitwo Johana. Mugambo ucio ndwa confirmirwo Johana wiki, waiguirwo ni mundu wothe wari rũĩ-ini rũu muru wa Ngai akibatithio. Utheru wa mai ukionekana na utheri wa mai ukionekana na hinya wa Ngai ukionekana gatagati-ini ka mai na gutuikaniria mai-ini thiini. Mwathani arogocwo muno. Othe magituika ta makibatithitio matuike andu a Musa mari itu-ini riu ona iria-ini riu. Mwathani arogocwo. Uguo riri ni igongona ringi riarutirwo ni Jehova Ngai, igongona tutari twataũkwo ona umuthi tiga nitugukiigua na nitugukimenya. Igongona rihithite muno ria kumomora magongona mothe ma ngai cia Baali iria ciohete andu aya a Isiraeli, magithambio na magitherio na magitongorio ni roho mutheru wa Ngai na magitwo andu a Musa. Ari ni andu a Musa aria maragereirio mwaki-ini, aria maragereirio mai-ini, aria maratongoririo ni itu. Aria ni andu aria Musa. Ogorwo kuri andu abatithio riruo ni aya. Mwathani arogocwo. Ogorwo kuri andu abatithio wi hinya ni aya. Na njiguaga atiriri andu a marindirwo rũĩ. Bwana asifiwe sana. Na thu ciao cia moima yuka kugiria mabatithio matigithukanio nacio ri igukinakanio no mai macio. Ngai wa andu aya ri ndendaga itheru. Gwiciria kwi ndeto ciendanaguo cia githemba kiu ti handu ndirathoma, ni ngwiraga ringi ugathie ni thiaga an extra mile gwiciria hihi kwiranagwo atia, tondu githĩ ndũigua metagwo andu a Musa. Aya ni andu aria Bishop Githiri ni Theophilus aya matihutikaga. Aya matihutikaga. Aya ni andu arathime kiugo-ini kia Ngai nginya ciana ciao. Bwana asifiwe. Aya ti sarakasi kanitha. Aya ni Reverend Lecho. Aya ni Reverend Lecho aya. Kiu ni kigongona gio thingu no theru no horo ria wama. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ ndĩraigua metirwo andu a Musa, na noigua gĩtũmi kĩa metwo nĩkĩ, tondu mahanire ta mabatithĩtio. Bwana asifiwe sana. Ubatithio wa mbere wekirwo nĩ Ngai, no ũyũ ndĩwĩtaga ubatithio wa mbere
ugikwo ni Ngai. Jesu aciarwo ta mundu, ubatithio wake ri ugikwo no gikonfirmirwo giti-ini gia uthamaki. Mwathani arogocwo. Ndikani turataukwo andu a Ngai. Ni wega gutongoragio ni Roho Mutheru wa Ngai, na ni wega gutongoragio ni presence ya Ngai, na ni wega gutongoragio ni Ngai, na ni wega gutaukagwo ni maundu. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira. Othe magituika ta makibatithitio matuike andu a Musa, mari itu-ini riu ona iria-ini riu. No menye haha twi thiini wa ibuku ria Akorinitho, na Akorinitho ni kirikaniro kiria kieru, na riandikitwo ni mundu wetagwo Joshua. Tajira riandikitwo ni Akorinitho tadirikania Joshua ni tukumenya either koti Joshua ni Haruni mukujira nugo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni mukunjokeria kiuria giakwa anja ndakuhe ici igiri uria wandikite ibuku ria Korintho njire kana ni Haruni kana ni Joshua. Ni A, Joshua ni A, B ni Haruni. Ngai witu ni mwihokeku. Othe magituika ta makibatithitio matuike andu a Musa, mari itu-ini riu ona iria-ini riu. Mwathani arogocwo. Andu aya ri nigetha magikinya murimo uri ungi makorwo mari atherie na makorwo mari amure na makorwo mari andu a Ngai kuna, na iria-ini riri nguo ciao ni ciatarukaga. No thutha wa guthambio na guthera na thutha wa kwamurwo makinya kuria murimo uri ungi, thiko iria maikarire kuo ni tondu wa maundu matiganite. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Citiamenyekaga ciekiragwo atia tondu ona itiacenjagia itiatarukire tondu andu aya ni mamurirwo. Ngai angikwamura na Ngai angigutheria ni uhumbagwo riri. Aya mambire kuhumbwo riri wa nguo ici ciao itatarukaga, nguo ici ciao itanenehagio, nguo ici ciao itanyihaga. Bwana asifiwe sana. Na hari ndu mwe kukuruta uguo Ngai uyu ri ni nguo ya uhonokio ahumbire andu aya, tondu nguo ya uhonokio uhumbitwo ni Ngai nditarukaga, ndinyihaga, ndithiraga. Amen. Bwana asifiwe sana. Utangiuma kihonoko-ini, utangiuma kiugo-ini kia Ngai, na utangiuma wega-ini wa Ngai. Iria wahumbwo ni Ngai nguo ya uhonokio nditarukaga, ndithiraga na ndibindaga. Niki andu aya tuheagwo sample nao tukirwo nguo ciao ri angona itiekire atia tondu ni uhonokio mahumbirwo, ni kuhonokio mahonokirio kuma moko-ini ma mundu wetagwo Firauni, wari muhoi wa Saitani, abaranagia mihianano. Mwathani arogocwo. Na ni ndona ni mwanjira ni Paulo. Ni Paulo wandikite ibuku riri. Ngai amurathime. Mwathani arogocwo. Aria moima tani mekugaga ni Joshua na Haruni ni mwagwa tuothe. Na aria metagirira anja cia mwarimu, ni kuri mundu wetagirira anja cia mwarimu akarora uguo akapika, ni mwagwa. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ni nguo cia uhonokio mahumbirwo, na nguo ici cia uhonokio mahumbwo ingiagitarukire atia, ingiakimanyihiire atia. Mwene uhonokia kiriwe wahumba na nguo ici, na nguo rugamagirira uhonokio. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo muno. Ungihumbwo nguo ya uhonokio na mwito wa Ngai nduthiraga. Ona miaka uri urathie ukihana gatari gucoka uracoka na thutha, ni tondu wa riri wa Ngai na ni tondu wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aromuhumba nguo ya uhonokio, nguo iteguthira rangi itekufade na nguo itekunyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Na nguo ya bata. Uguo maundu maria andu aya mekiirwo tutiri twameciria na njira ndikiru, tutiri twameciria na njira ya Roho Mutheru. No wone ni Ngai wa mahotanire nginya mihumbire-ini yao. Bwana asifiwe sana.
no ku uhoro wa nguo nito rekeria hindi ingi nito guthoma uhoro wa nguo tondu nducio ni mwega. Thank you. Maduko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga gatatu na magitura mariaga irio o imwe othe iria cia kiroho. Bwana asifiwe sana. Irio cia kiroho o imwe iria matuire mariaga. Kugeragia gwiciria uhoro wa irio ndamaka. Ndona kiria gitumaga andu marue ona makanitha-ini gutikoragwo na irio imwe cia kiroho. Ndona kiria gitumaga andu marugire ona ite cia kanitha na moragane na ni makanitha-ini ni tondu gutikoragwo na irio imwe cia kiroho. Makanitha gutikoragwo na irio imwe cia kiroho. Nikio bara cingihaga, nikio mathina maingihaga, nikio maruo maingihaga, tondu uyu araria murire wake akagia no rugari na meciria mathuku. Uyu nake araria ngima yake ya brown akagia na meciria mathuku. Riu macemania marenda kumenya atiriri mundu wa ngima ya white na ngima ya brown ni no wina hinya. Ngarari icio ikarehe bara thiini wa kanitha. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ tondũ wa andũ aya kũrĩa irio imwe cia kĩroho, mũgambo warĩ ũmwe ũrĩa maiguaga na mathĩkagĩra Musa. Gweterera nĩ metagĩrĩra Musa ambate kĩrĩma-inĩ amarehere riboti. Na mamuona agĩũka akĩngetane na riri mũingĩ makambĩrĩria kũmwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Oguo gatagati-ini ka muturire uria turatura na inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, mũrĩre witũ nĩ ũkwenda ũkorwo rĩ ũmwe, mũnyuĩre witũ wa kiugo nĩ ũkwenda ũkorwo rĩ ũmwe, tondu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũtirenda ngarari. Rũgendo rũrũ Isiraeli korwo marĩaga irio tofauti matiarĩaga irio imwe, matingĩatoborire. Na nĩkĩo ũrona nginya ona magĩthama marerwo atĩrĩrĩ, murie kaburi ka mwiri uyu na mukarianirie na nyeni nduru inyuothe na mutigatigie tondu nĩ irio ici na iheanĩirwo iguru na ciathanĩirwo metha-inĩ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na irio ici ingĩathanĩirwo metha-inĩ ĩmwe tunyitĩte rũgendo niĩ nawe gũtirĩ wĩra tũtangĩruta thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ũramakio ni mafedera mangi kwambwo mabũrũri-inĩ ona gũkũ gwitũ Kenya nĩ njũĩ no mekwambwo mambaga nyũmba-inĩ ciao. Tathikĩrĩria ngwĩre, tũngĩrĩa irio imwe cia kĩroho, tũnyue maĩ mamwe ma kĩroho na tũgĩe na matũ ma kũigua ũrĩa kiugo gĩtwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie hinya, tondu munyuire wa maĩ nĩ ũmwe, mũrĩre wa irio nĩ ũmwe, na irio iria irarĩo nĩ imwe cia kĩroho. Taririkana munyuire wa maĩ wa andũ arĩa Gideoni erirwo atware rũĩ-inĩ. Ĩnĩ manyuire maĩ nginya maĩ makĩenda gũthira rũĩ na manyua na mĩtugo mĩũru. Na arĩa manyuire maĩ wega rĩ, Ngai agĩtwarana nao. Uguo na mũrĩre na mũnyuĩre rĩ wa kĩroho rĩ nĩ ũrabatarania nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũgambo nĩ ũmwe, mũiguĩre nĩ ũmwe, mũtaũkĩre wa maũndũ nĩ ũmwe. No tige gũcoka na thutha, gũcoka na kũrĩa woimire, thiĩ mbere wĩharĩirie gũtungata Ngai. Tiga kũmaka nĩ andũ arĩa mena ũira wa ira rĩaku. Tiga kũmaka nĩ andũ arĩa mena rũgano rwaku rwa kĩhumo gĩaku. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka
ruthiriria uria gwitite no uria guthurite na agakwamura ruthiriria murire uria uraria na munyuire uria uranyua kana ni wa kiroho kana irio ni cia kiroho kana mai ni ma kiroho kana ni wa kugocithia Ngai mwathani arogocwo ni thengio ni tondu ni mwatwira andu acio manyire mai ta ngui acia Gideoni na niguo na hau kanitha-ini gutiendaga kwirwo ta ngui hakinyagwo hau hakarugwo ukona riu karigwo twiki atia tugarure kiugo andu a Ngai manyire ta ngui no ni kuga atia aingi ao ri mari na atumia ene mari wo maraya-ini moimite utharia-ini nikio mararingithanio na ngui mwathani arogocwo Ngai akiona aya ri ona mathi kuria meguthi kwambiriria maitho mao ri kuona iritu aria thaka na njuire cia naironi njuire cia mbarathi kinyite na guko matiguthi mbaraya makieherio urutani ucio naguo uri ho Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari hinya muingi tutigatuike andu a kwiririria o kiria tuona tutigatuike andu a kuria o kiria tuona rekei turi irio cia kiroho tunywe mai ma kiroho uguo niguo thimu aroiga no koroku muingi kunywa mai ta ngui ni ngoroku muno Bwana asifiwe sana take tucokere hau thiini wa kamũra-inĩ ga gatatũ na magitura mariaga irio o imwe othe amen iria cia kiroho ni uhoro muritu Ngai witu ni muiguatha Ngai witu ni mutugi ari na ri ithe witu twaria irio imwe cia kiroho tunywe mai mamwe ma kiroho ni tugutorania na Ngai uria twendete ndekuigua thina gututumira itu ritutongorie muthenya no tuku itu na gituge kia mwaki itu na gituge kia mwaki tacoka thutha hanini wone thi itongoragio niki aya matongoragio ni itu na gituge kia mwaki taingira gatagati-ini ka andu aria athomu muno thiini wa thi andu aria athomu magathoma makarikia uingire hari handu aria metagwo ogi atatu ajata matongoragio niki no yakinya handu ya maturira makaingira kwa Herode guthi kuria njira ithuĩ tutikuingira kwa Herode guthi kuria njira nigetha turagithie gakenge mwathani arogocwo itu ritihitagia njira tondu rigiathirio haria gakenge kari no tondu ni meguthaga Githuri ithuĩ ri iwe wajira wina degree cigana 32 toiganie masters toiganie diploma no korwo githomo kiao ni marekire gitongorio ni Ngai gitongorio ni ithe wa muoyo ni mangiatoborire mwathani arogocwo ni mangiatoborire biũ no makiuga kuringana na lebo itu na kirathi gitu no nene witu ithu no tuthire kwa muthamaki tutingiganira kwa andu aya angi tutingiganira tuwezi tukatoshea hapo Bwana asifiwe sana magithie makiarahura daimono cia Herode magithie makimuria turenda atiriri ithuĩ turi andu aria thomu muno thiini wa bururi-ini uyu tugutongoretio ni njatana ni twamiaga utwire uria uciaritwo ari muthamaki wa Ayahudi ariha he uwe nawe uiguite kwi muthamaki muciare na niwe wi state house ugwika atia
ungika atia githe ti wambiririe mbara tari ngigwa kwe bishop ungi wa muritwo wa Theophilus na hau ri akamurwo na hau ri kai ureciria guikara the haha ati ndimwire ati Jehova ni ari ukaga kumurora aya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũndũ gwĩtwo Herode aigua mũgambo ũcio tondũ waimĩte kũrĩ andũ mena ũũgĩ wa gũthoma rĩera na njata na ũrĩa rĩhana na marora akĩona nĩ maya matingĩhĩtia na nĩ mũĩ na haha ũnyite wega Herode ahĩtithirio nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mũkarĩra tondũ aigua rĩ athamaki acio tene mahoyaga kĩrĩra kũrĩ anabii na athĩnjĩri Ngai nĩ ametire kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ ametire magĩũka na magĩikara thĩ mũkĩmũkora na nyahunyu ndegũkĩũrio Ngai tũrĩ mwĩhokeku etire athĩnjĩri Ngai na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ na andũ arĩa athomi mabuku na atauri a mabuku nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire gũtaũra kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtaũri-inĩ wa kiugo kĩa Ngai athĩnjĩri Ngai arĩa mathomaga gĩkũnjũ na magagĩtaũra magĩtwo moka nĩ mathomire na makiuga Isaia nĩ arĩtie ũhoro ũcio no matiakĩririe hau mũthamaki witũ ũrĩa tene na tene nĩ kwĩrĩtwo no matiarire Herode ona tondũ aciarwo rĩ ndaciarwo mũthamaki ũguo ũreciria nĩ wa kũhonokia kĩrĩndĩ matiamũtaũrĩire Herode agĩtukanĩrwo kiugo nĩ marĩ gĩkũnjũ gĩkĩ niĩ na ndirĩ ndathoma rĩu no njũragire tũhĩ ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte tatara kuma rĩrĩa Firaũni oragaga ihĩ nĩ tondũ wa Musa ũndũ ũyũ ũgĩcokera rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩ ũndũ wa Jesũ ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte rĩrĩa Sodom na Gomora yang'aũranagio nĩ ihiko cia rũme kwa rũme na ũndũ ũcio ũgĩthira na rĩu ningĩ nĩ wĩcokerete rĩngĩ kamũreciria Ngai witũ nĩ atete history yake amen mũndũ wa kũigua ndaigue Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia mũno andũ arĩa moĩ gwĩka mathabu na moĩ gũtara wega rĩ tatarai mũnjĩre atĩrĩrĩ kuma Sodom na Gomora kwang'aũranio nĩ tondũ wa ihiko cia rũme kwa rũme rĩ nginya rĩu ũmũthĩ rĩ na nĩ ciarahũka na njĩra nditũ mũno rĩ ũkaĩreciria nĩ mĩaka igana ĩtigarĩte koreciria nĩ mathaa maigana matigarĩte koreciria nĩ mahinda maigana matigarĩte andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo naguo ũmenyo ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai naguo Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe ũmenyo na ũguũrio twatuĩka a kũrĩa irio imwe na irio iria tũrarĩa ndagĩka-inĩ na itharĩ nĩ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai nĩ hinya wa Roho wa Ngai Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana Ngai witũ atũiguĩrĩre tha twambe tũheo rwĩmbo tũcoke tũthiĩ hau hangĩ No muikarite
kugana gwika witikio tari meko cia ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igũrũ ciatuĩke kĩmuri itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. No harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twathoma twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ na tũrorete ga kana, na magĩtũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho, othe marĩaga irio imwe iria cia kĩroho. Hau nĩ twakĩnyitanĩra Ngai atũteithie kũrĩaga o irio o imwe cia kĩroho tũtegũtukania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kamũra-inĩ ga kana, na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ndũmba ĩno ya ihiga nĩ Kristo. Maĩ maya manyuaga ma kĩroho manyuaga moimĩte ihiga-inĩ o rĩmwe, manyuaga moimĩte ndũmba-inĩ o ĩmwe, na gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩa Musa. Jesũ nĩgetha ambwo mũtharaba igũrũ, ũtukũ ũcio nĩagĩire na kĩndũ gĩtagwo last supper na arutwo ake, akĩmanengera mwĩrĩ na thakame, akĩmera ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ihiga rĩrĩ, ndũmba ĩno ya ihiga ĩraringithanio na Jesũ Kristo, no ririkane igongona rĩrĩa Jesũ arutire rĩa last supper hamwe na arutwo ake nĩgetha athiĩ ambwo mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, makĩrwo manyuanagĩre ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Mwathani arogocwo mũno. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho. Ũguo nĩguo Isiraeli rĩarutirwo kombo-inĩ, gwĩtĩkĩra kũrĩanĩra, kũnyuanĩra kuma metha-inĩ ya mũrũ wa Ngai. Ũguo nĩguo arutwo matigirwo na nĩguo twatigirwo, na twetĩkĩra kũrĩanĩra na kũnyuanĩra kuma metha-inĩ ya Ngai, tũnyue thakame ya Jesũ Kristo na mwĩrĩ wa Jesũ Kristo. Ndĩrenda gũkwĩra wĩra Ngai nĩekũũrekereria moko-inĩ maitũ, no metha-inĩ citũ kĩrĩa kĩngĩtũma twage kũrĩanĩra na kũnyuanĩra
nĩ macindano marĩa meho, nĩ ũhingo ũrĩa wĩho, nĩ waganu ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩa mahithanie meho, nĩkĩo ndũmba ĩno itũ ya ihiga na ndũmba ndĩrenda ndĩmĩringithanie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ta kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kĩroima maĩ matheru, nĩ kĩroima kiugo kĩna Ngai, nĩ kĩroima kiugo kĩega kĩngĩnyotora mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndũmba ĩno nĩ ĩroima, nĩ ĩrateithia ngoro ĩno yakwa, nĩ ĩrateithia meciria maya makwa. Ndũmba ĩno hena kĩndũ ndĩraruta thĩinĩ wayo, tondũ ndũmba ĩno ya ihiga ĩraringithanio na Kristo. Kristo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Jesu hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũrũ wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ aya Isiraeli maringithanagio no ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo, no ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na nĩ ithuĩ twĩho na nĩ ithuĩ twĩ muoyo ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ ithuĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na ũtaũku na ũmenyo, tũmenye kiugo kĩratwĩra atĩa na kĩratwarĩria atĩa. Mwathani arogocwo. Atĩ na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, ũguo gĩkombe kĩarĩ kĩmwe. Ona Jesu nĩ ũkuona agĩtigĩra arutwo ake gĩkombe, akĩnengera arutwo ake gĩkombe, tekei mũnyue, nĩ gũkorwo ĩno nĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Mathayo, Bwana asifiwe sana. Kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa. Nekagai ũguo hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wataũkwo. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũmba yarĩ ya kĩroho. Kathikĩrĩria. Ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Ndũmba ya ihiga nĩ Kristo. Ũguo Isiraeli rĩarutire gũtongorio nĩ Jesu tene, tondũ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũguo na rĩrĩ maragerera maĩ-inĩ, ona rĩrĩ maragerera metha-inĩ, mathĩna-inĩ maingĩ, Ngai witũ arotũteithia mũno. Jesu arĩ o hamwe nao na nĩ amarũthagĩrĩria, akona mĩkĩre yao ya maũndũ, mĩiguĩre yao ũrĩa ĩtariĩ, muonere wao ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na agatũma hinya na ũnene wa Ngai wonekane. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, o kĩrĩa gĩa kĩroho. Mũnyuĩre witũ reke ũkorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho. Mũrĩre witũ reke akorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho, wa kũgocithia Ngai, wa gũtĩithia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tũgakirĩrĩria tũrĩ ndũmba-inĩ ya ihiga, tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha twĩrathimirwo nĩ ũrĩa watwĩtire. No ũhoro wa Ngai ndũkwenda itherũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe, o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho. Na ndũmba ĩno ya ihiga ĩno yarĩ ya kĩroho-rĩ, maandĩko maroiga ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao. Ndũmba ĩno yatũraga ĩrũmanagĩrĩra nayo, ndũmba ya ihiga na yarĩ ya kĩroho. Githĩ nĩ Jesu watũraga oimĩte Isiraeli thutha? Githĩ nĩ mũrũ wa Ngai watũraga amatongoretie? No ithuĩ tũĩ ndarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo. Githĩ igũrũ nĩ rĩmwe? Githĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru othe matũrĩte kuo, ũtatũ mũtheru? Mwathani arogocwo. Githĩ ndũmba ĩno ndĩarũmanagĩrĩra na Isiraeli? Githĩ ndĩatũraga yumanĩte thutha nao?
githĩ ndĩamarĩithagia, githĩ ndĩamamenyagĩrĩra, githĩ tũtiĩrwo. Nayo ndũmbe ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũmbe ya ihiga nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũmbe ĩno ya ihiga no yonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũmbe ĩno ya ihiga no yonekane ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No yonekane gwaku mũciĩ, ndũmbe ĩno ya ihiga ĩgũtongoragia. Kana ndingĩona ha gũikara, nĩ ngarari ikoragwo kuo gatagatĩ-inĩ gaku na ciana na mũthuri waku na mũtumia waku. Ndũmbe ĩno nĩ yonaga handũ ha gũikara gwaku mũciĩ. Ta wĩyũrie, niĩ gwakwa nĩ ndongoragio nĩ ndũmbe ĩno ya ihiga? Githĩ ndũmbe ĩno ya ihiga nĩ ngũrũ angĩkorwo nginya nĩyo yatongoragia Isiraeli? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Atĩ nayo ndũmbe ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Na manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga. Githĩ nĩkĩo igũrũ rĩarakarire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses ũhoro-inĩ wa kwĩrwo arĩrie ihiga akĩrĩgũtha? To gũkorwo Musa nĩwe wambĩrĩirie mbara. Hau reke nyambe nginyĩre hau. No harĩ revelation ĩrĩa ndĩnayo, no ti hĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na ũrĩwetĩkĩria ndũmbe ĩno ĩgũtongorie, ũrĩwetĩkĩria ndũmbe ĩno ĩtũũre ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, tondũ nĩyo Kristo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, na twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5. No rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa aingĩ matiakenirie Jehova. Githĩ tiguo mũinaga? Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri. Na tekĩra rwĩmbo rũu Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani. Tarwethe hau Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani kũria. Mwathani arogocwo. Arĩa aingĩ matiakenirie Ngai, nĩ kũng'aũranio mang'aũranirio, na mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ, na nĩ kũrĩa na kũnyua, magĩtiga kũrĩa irio imwe cia kĩroho, makĩambĩrĩria kũrĩa irio citarĩ metha-inĩ ya kĩgongona. Ngai akĩmeherera, waganu ũkĩmaingĩra, othe nao makĩng'aũranĩrio werũ-inĩ. Arĩa moimĩte njĩra-inĩ cia Kristo na arĩa moimĩte ũnyui-inĩ wa maĩ maya ma ndũmba ya ihiga nĩ mekũng'aũranio. No methara na marũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, igũrũ nĩ rĩkũmaiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũrona, tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũraigua. Makio nĩ ũrĩa wagwĩtire, makio nĩ ũrĩa wagũthurire. Maitho maku nĩ marũthĩrĩrie kũrĩa mũgambo woimire, kũrĩa igũrũ matu-inĩ, kũrĩa Daniel igaga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩnenehagĩra ngoro yakwa mũno. Ningĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe ũhotanaga, no ũcio nĩwe ũteithagia andũ arĩa mareke. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano na ga gatandatũ wega. Ta
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Madani gwathani kahoto Ndika marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũthiĩte wega twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 na nĩtũthomete wega tũgathoma mũraini wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano rĩu tũthome wa gatano na wa gatandatũ harĩa mathaa maitũ megũkorwo mathirĩra. Teke tũcokere mũraini wa gatano nĩgetha tũingĩre mũraini wa gatandatũ. No rĩrĩ arĩa aingĩ mũno rĩ Ngai ndaigana gũkenio nĩo. Atĩ no rĩrĩ arĩa aingĩ mũno Ngai ndaigana gũkenio nĩo. Amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'aũranĩirio nĩkĩ werũ-inĩ? Nĩ kũremera Ngai, nĩ kwaga thoni wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ kwaga mĩtugo, nĩ gũturwo nĩ gwĩciria makĩng'aũranĩrio werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Teke tũthome kamũraini ga gatandatũ. Rĩu rĩ maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ nĩgetha ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Ithe ndwaigua? Ta ũrĩa andũ acio meriragĩria maũndũ moru. Atĩ matuĩkire ta ngerekano kũrĩ ithuĩ, matuĩkire ta igerekanio kũrĩ ithuĩ. Si ũhoro ũyũ ũtuĩke ũhoro witũ ithuĩ, tũgerekanĩirio na andũ acio. Atĩ andũ arĩa mararĩ aingĩ kũrĩa rĩ nĩ maragarũrũkire marauma njĩra-inĩ cia Ngai. Angĩ marathiĩ maratuĩka ngĩĩ na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka oragani na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka malesbiani na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka ahoya mĩhianano na me makanitha-inĩ. Ngai aramang'aũrania. Ũguo ũndũ ũyũ wekĩkire ũrĩ igerekania na ithuĩ nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha twĩrute na tũmenye. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ matuĩkire a kwĩrirĩria maũndũ moru, magĩtuĩka a kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Na ithuĩ tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Meriragĩria arũme kwa arũme, makerirĩria atumia gwa atumia, makerirĩria ũhoi wa mĩhianano. Ithe ndũkuona na kwĩ hĩndĩ macongire mĩhianano. Ithe ndũkũmenya na kwĩ hĩndĩ andũ acio matharanĩrie makĩũragwo andũ aingĩ mũno 23,000. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maragana. Tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maraheana marũa kana rights cia ihiko cia arũme kwa arũme. Tiga kũmakio nĩo. We makio nĩ ũrĩa ũgwĩtĩte na agagũthura, na niĩ nawe tũnyuanĩre maĩ mamwe ma kĩroho. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo gĩtũtũrie muoyo. Tondũ hĩndĩ ya kũng'aũranio nĩ gũkinya, na yakinya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai witũ makĩninwo na magĩthengio biũ. Nĩ mambĩrĩirie kwĩriranĩria
kwĩrirĩria maũndũ moru, kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Ndukae kwambĩrĩria kwĩrirĩria wone andũ amwe na ũrĩa angĩ tarĩo mena mbeca mũno kana tarĩo mena igweta mũno, wĩcirie kũmajoin. Githiri ona andũ maratiga ũini wa gospel makaingĩra ũini-inĩ ũyũ ũngĩ, ũini wa secular. Secular nĩ kuga atĩ gũtirĩ Ngai, koguo gũtirĩ Ngai ũkoragwo kuo. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ nĩ arĩa na ahũna ariganĩrwo ambĩrĩria kwĩrirĩria ahoi mĩhianano a mabũrũri ma nanja, ona ta maramenyeka mũno na ta maraiguĩka mũno. Amenya nĩ maraiguĩka mũno, athiĩ nyitithania nao, magathi makenyitithania, makamerirĩria. Ngai nĩ ekũng'aũrania ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Nĩtuonete na maitho aini ona hunjia makĩriranĩria, ũkerirĩria mũhunjia fulani, no ndũĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano, ndũĩ ena cheo nene mũno ũhoi-inĩ wa Saitani. Ũkerirĩria mũini fulani, ũkerirĩria ũini, ũkatigĩrĩra mũini ũcio nĩ mwanyitana, no ndũramenya nĩ mũhoi wa ndaimono, agakũruta ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ũguo ngoro yaku ĩkerirĩria maũndũ marĩa moru, tiga kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩene, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na ũtorania maũndũ-inĩ o mothe. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7 na Ngai atwĩtĩkĩria no tũgathoma ibuku rĩrĩ hihi rũciũ hwai-inĩ. Mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire. Andũ mareriganĩria magatuĩka ahoi mĩhianano. Ũkerirĩria mũhunjia wĩna igweta na ndũĩ igweta kana nĩ rĩa Ngai kana nĩ rĩa ũhoi wa mĩhianano. Ũkerirĩria mũini tondũ ena ngumo mũno, no nĩ mũini wa mũhoi wa mĩhianano. Na rĩrĩa ũkamenya ũgakorwo thirĩte ũgathira, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩgakorwo kĩhihĩtwo gĩgathira. Mwathani arogocwo, agakorwo akũnyuĩte na agakũruta sacrifice. Tondũ we kĩrĩa ũretha ti kiugo kĩa Ngai, nĩ ngumo, nĩ igweta rĩu ũretha, ũrenda gwĩtanio. Bwana asifiwe sana. Tarĩu iyo Reverend Rachel ethagwo nĩ aini, mũigana ũmũthĩ nĩ egwethwo nĩ aini, tondũ marenda gwĩtanio, na angĩ nĩ marenda rĩrĩ kũhihinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo, gũthatia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ matũmagwo nĩgetha mang'aũranie arĩa me igũrũ metĩtwo nĩ Ngai na magathirwo na makamũrwo. Na nĩ kũrĩ merungu mena iheo cia Ngai meriragĩria andũ mena iheo cia gũthira, mena maũndũ ma gũthira. Rekei tume cioho-inĩ cia kwĩrirĩria, tondũ kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte kanitha wa Ngai ũthate. Kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte iheo cia Ngai ithate. Tondũ ndarũthĩrĩria ndona ũrĩa nĩ mũini fulani, ngamwĩrirĩria ngamwenda, na nĩ wĩrĩtwo ndũkanerirĩrie. Na ndũramenya nĩ Ngai ũrĩkũ atungata, nĩ Ngai ũrĩkũ atungataga, kana nĩ Ngai ici cia arioku, kana nĩ Ngai cia mĩhiano, kana nĩ Ngai ũrĩkũ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio tũtingĩũninĩra hau, reke tũheo rwĩmbo gĩthima. Na gĩtuo gĩthima gĩtheru
makenano makiruga iruga mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai.